Nyori wekora scandal ine ya migunda, maybe you bought land na afterwards ugikora it was a scam maybe, kana kwina maundu marathi na mbere haria utaramenya, kana gugikorwo na delay imwe nene muno, kana ugikora mugunda ucio maybe you were sold that land mkiwa watu kama watano, one piece of land was sold to like 5 people. Kana rĩngĩ ugakora ni wenderio rĩera, most of the times maundu maya makoragwo makihappen kuri andu aria makoragwo nja wa bururi, people in diaspora ni makoragwo makigura migunda, and when they come they find that it is a scam. Gatheti-inĩ ya umuthi ni tukoretwo tukiona such a story being highlighted, na hena andu makorwo makigwetwo haria, people being involved in that story. One of a very big YouTuber uria ukoragwo kuria bũrũri-inĩ wa US na ni okaga Kenya maita maingĩ, na tukoretwo tukiona ni akoretwo akiruta wira na makambuni maingĩ. It has been highlighted in the newspaper that ni gukoretwo na scam imwe nene muno ikoretwo igithi na mbere, ya mundu ucio agoka Kenya aka advertise migunda na agathi akenderia andu aria magikoragwo kuria diaspora, and because they think that he is one of them magakorwo makigura migunda iyo, and later they find that it is a scam. Maybe uragurite mugunda wina property wina nyumba already, woka ugakora there is nothing like that, na ne hakorwo na story ya one person uria akorwo akinarrate story yake ya uria akorwo agikonwo mugunda, and this story is leading to something that is very big. Ne gukoretwo na scandal nyingi muno cia migunda, and at some point ugiyokana gukihingurwo Association of Real Estate Stakeholders iria itongoragio ni Kenya Wairatu, but the association is not able to account for all those cases ya adosho mena complaints issue. So what is the purpose of that association? Shone ciori iria ciragikorwo cigithi na mbere na gukorwo cikiurio, and kiuria kingi ni, have you ever been involved in a land or property scam? How was it? How did you go about it? Did you recover? Kodu rona kanyaga ukoro ugithoma gatheti ya umuthi kana ukiona rugano ruru. This is the story as narrated by Katonye wa Bogua kuria Kameme magatheti-ini. Rugano ruraheanwo rwa mundu uretwo Julius Njeru aikaraga kuri America. Uyu Njeru nionete video nenda-ini cia YouTube channel itagwo Kenya Diaspora Media, na onete horo wa mugunda kana tuge nyumba yendagio. Mwene channel ino ya YouTube ino ndagweta itagwo Kenya Diaspora Media, mwene channel itagwo Jeremy Damaris onake aikaraga kuri America. No uyu Jeremy Damaris ni atindaga agiuka Kenya na okaga Kenya maita maingi kuoya video cia kwendia manyumba na migunda, muno akienda kugucia Kenya aria maikaraga kuri America. Kube akoretwo akigucia a Kenya ya America nigetha moke matebeza ciayo. Muthenya uyu gatheti no rega Jeremy endagia nyumba project ni etagwo Mana Resident kana Mana Resident. Eno ne project yatuika endagio ni kambuni etagwo Wilston Homes. Jeremy Damaris haha kiaria wega muno na kanua kanyoroku na akiuga andu magure nyumba iria onanagia uria iri njega, na kuratuika cieragwo ni bungalow na DSQ, na gugacoka gukerwo ati nyumba ya 3 bedroom urenderio ciringi milioni 8.9, na ni wari na kanya kana wina kanya ga kuriha kahora kahora. Njeru akiona mweke uyu ni mweke mwega na ndekureka urire thi agitengera muno guku gwa kambuni ino, na oria acokire kwirwo ni erirwo ati no agure nyumba, na agicoka akirwo nyumba ire kugura ni unit namba 13 iria yakitwo kia-ini gia 50 by 100 thutha wa mieri iri. Njeru agicoka gwikia ciringi milioni 2 account-ini ya kambuni ino itagwo Wilston Homes, na akirwo ciringi icio ciatigara milioni 3.9 ati no akorwo akiriha na ihinda ria mieri 15 o mweri, akirwo ririhaga ciringi 463,333. Hindi yo kwari Julai 18 mwaka wa 2022. No gwikinya mweri wa November, Njeru nionire Wilston Homes ona matiabetie mwako wake uririkana milioni 2 ni arikitie kuneana, na no ko ni arihite mbeca cia mieri ino kadhaa. No ni mieri ni athiaga akiona nginya nyumba ire tone kwambiriria ndirambiriria, na ole ya cioria agatumirwo to visa to kuhurwo, no ni ngiarwa ni mbica ici akona ici na mbica itararigana, akona mbica imwe huritwo nyumba ingi agenge huritwo nyumba ingi arora ni akona maundu ma matiraigirana. Njeru ni gwacokire kwandika private investigator na akiandika wakiri. Uyu investigator akimwira ndirenda undwiririe kana ha ni kuhenio ndirahenio kana ni atia. Ha ni gwacokire kumenya ati nyumba ire ndagirio ni kambuni ino itagwo Wilston Homes, ati ona nyumba ici tiari ciao, mendagia nyumba ciene ici ciari nyumba cia third party kambuni itagwo Magic Consultancy, na gugicoka kumbuka to Njeru wiki andu aingi ni makoretwo makionio thina toyu, na ndeto ino ici ciothe andu aingi makorwo makiciona kana andu ere mahenetio makoretwo monete ndeto ici thini wa YouTube iria ndagweta ya Jeremy Damaris. Njeru agigithii igoti-ini
Athi igoti-inĩ Wilson Homes magicoka gwĩtĩkĩra makiuga nĩ megũcokia mbeca no rĩu ningĩ magicoka kuga matigũcokia mbeca ciothe ati he mbeca mekũrenga ririkana aya nĩ andũ wamanengera mbeca gũtirĩ nyũmba makũnengereria nĩ moiga nĩ megũcokia mbeca na moiga matigũcokia mbeca ciothe nĩ mekũrenga mbeca hĩndĩ ĩyo magicokia ciringi 653,300 na macokirie mbeca ici kũrĩ August mwaka wa 2022 macokia ciringi icio 653,053 magĩkira Njerũ agĩcoka igoti-inĩ o rĩngĩ kũrĩa mwena wa Ruiru hĩndĩ ĩyo athiĩte kuga atĩ mbeca ciake itinacokio ciothe endaga acokerio ciringi mirioni 1.3 rĩu ningĩ kambuni ĩno ya Wilson Homes ĩgĩcoka kuga atĩ ndĩngĩhota gũcokia mbeca ciothe atĩ tondũ maneo mbeca nĩ Njerũ mathiĩte kũgũra mũgũnda no ririkane magĩtangatha kũrĩa kwa Jeremy Damaris moigaga mũgũnda nĩ wao merwo macokie mbeca rĩu ningĩ nĩ mambĩrĩria kuga matingĩcokia mbeca ciothe atĩ mũgũnda nĩ kũgũra magũrire ũngĩwonetio thĩna ta ũyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Joseph Kĩirũ ona akĩagũrĩte nyũmba o thĩinĩ wa project ĩno na ngathĩti ĩno roiga agũrĩte nyũmba ĩno kũrĩ mweri mũgwanja mweri wa gatatũ mwaka wa 2022 na ona akerĩtwo ũhoro wa nyũmba ĩno ya 3 bedroom na DSQ nake ũyũ erĩtwo egũkorwo akĩenderio nyũmba ĩno ciringi mirioni 8.2 na akĩamba kũneana ciringi mirioni 4.2 nĩgetha mwaka wambĩrĩria ũyũ endeirio mũbango ũrĩa wĩtagwo wa off plan no kambuni ĩno ona ndĩambĩrĩirie mwaka torĩa kwabangĩtwo Wilson Homes nĩ ya mũndũ wĩtagwo Egidio Kinyanjui ũyũ Kinyanjui mbere arĩ kambuni ĩtagwo Bada Homes ĩno Bada Homes nĩ kambuni yagĩire ngumo njũru mũno tondũ yambĩte kũharagana na ĩgĩcoka gũthiĩ na ciringi birioni 5 cia Kenya aya nĩ Akenya arĩa merĩtwo nĩ mekwenderio manyũmba kũrĩa Ruiru kambuni ĩno ĩgĩtuĩka nĩ yathira ĩgĩthiĩ na mbeca Akenya arĩa marĩhĩte mbeca ona mũthenya wa ũmũthĩ matũire metereire nyũmba matirĩ maciona Kinyanjui ũyũ nĩ moimire Bada Homes agĩthiĩ akĩambĩrĩria kambuni ĩno ya Wilson Homes na mamĩambĩrĩirie mena mũndũ wĩtagwo Thuo Marigi na mũndũ ũngĩ ũretwo Victor Mucia no rĩu nao aya othe aya ndagweta me thĩinĩ wa kambuni ĩno no mararũa na nĩ hĩndĩ mararĩ igoti-inĩ mena ngucanio ĩno Wilson Homes oro rĩu kũratuĩka nĩ ĩramũrĩte ũrĩa warĩ CEO wa kambuni ĩyo ndagweta yetagwo Bada Homes nĩgetha oke atuĩke CEO wao hihi nĩgetha kĩbunga macho kĩrĩa kĩte kĩa Bada Homes gũthiĩ na ciringi birioni 5 no korwo endagwo oke kĩũndũ gĩkĩ nĩgetha ona Wilson macoke gũtuĩka nĩ megũthiĩ na mbeca ta icio tume haha Mana Residence ĩyo tuge tũtigane nayo tũthiĩ Mahiga Homes na tũgũthiĩ project hau hakuhĩ na ĩno ndagweta ĩtagwo Mahiga Homes Rock Garden 2 gũkũ andũ nao nĩ metĩtio mbeca nyingĩ mũno nao meragwo atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩenderio nyũmba kana makĩrwo nyũmba cia bedroom 3 o mũndũ eragwo nyũmba egũkorwo akĩenderio ciringi mirioni 5.5 na kũratuĩka andũ nĩ macokire kũneana mbeca no maneana mbeca directors a Mahiga Homes arĩa nĩ Patrick Mũcoki hena Joseph Ruhio moire mbeca magĩcoka kũrĩa na mbeca icio ciothe andũ rĩu nĩ nyũmba mareyakĩra tondũ ciaya nĩ monetio no ririkane marĩ maneo ciĩna nyũmba mbeca cioirwo directors acio ndagweta Joseph Ruhio no ũyũ gwĩtagwo Patrick Mũcoki magĩthiĩ na mbeca andũ nĩ nyũmba mareyakĩra hathara ĩyo yothe magĩthiĩ mbeca ciao mirioni 5.5 igĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ cianyua maĩ no haha o rĩngĩ hakoneka atĩ aici aya mbeca cia mũingĩ aya nĩ matuĩte marĩendagia aya maretua atĩ nĩ marendia mĩgũnda na nyũmba nĩ mendete mũno kũrutithania wĩra na Jeremy Damaris tondũ na project ĩno ya Mahiga Homes yendetio nĩ Jeremy Damaris o thĩinĩ wa YouTube wĩra yake Jeremy Damaris akĩenderia andũ manyũmba maya ici ciacokire gũtuĩka nĩ nyũmba rĩera nĩ eraga andũ mamwĩhoke tondũ onake aikaraga Amerika na nĩ oigaga wendi wake nĩ andũ makorwo makĩgĩa manyũmba haha andũ magĩcoka kũmwĩhoka nĩ monaga nĩ mũndũ maikaraga nake Amerika koguo ndangĩcoka kũmatwara maũndũ marĩa maroka karĩ ma mũro haha nĩho Cynthia Mwanthi oire mbeca ciake ciothe cia retire agĩcikia project ĩno ya Mahiga Homes mbeca icio ciothe igĩcoka kũnyua maĩ ngathĩti ĩno nĩ ĩrahũrĩire chairman wa RESA nĩ Real Estate Stakeholders Association rĩtwa rĩake etagwo Kinyua wa Iratũ nĩ ĩramũhũrĩire thimũ kũũria nĩ atĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ tondũ aya RESA moigaga nĩ mendaga kũgitĩra agũri a mĩgũnda nĩgetha matigacoke gũtuĩka nĩ maiyũ Kinyua wa Iratũ aroigire nĩ makwĩna thĩna na thĩna ũyũ wĩkuo nĩ gwĩtĩkĩra aretĩkĩrire no neno RESA ĩkoneka ndĩrĩ na ũteithio Kinyua nĩ oiga kwĩna thĩna oiga kwĩna thĩna so what ti kuga atĩ andũ arĩa maraiyĩtwo mbeca nĩ ciacoka At this point, is there any land company that can be trusted? Hena kambuni o yothe ĩngĩtĩkio there was a time kwarĩ na crackdown ĩmwe nene mũno na nĩguo gwathondekirwo association ĩyo but I think 2 years later after the association was formed bado nĩtũrona maũndũ ta maya magĩthiĩ na mbere so is the purpose of the association being served? What is its purpose? Nĩ ũhoro ũkoretwo ũgĩtuthũrwo direct ĩmwe nene mũno gũkũ nenda-inĩ and the big problem might not be the influencer, the YouTuber who is being mentioned. The big problem is the land company. Mũndũ ya influencer
tuge maybe urarutira wira Bonnie Mobile Spares eta influencer. Your work is to tell people that Bonnie Mobile Spares ithondekaga spare cia thimu. Now, how customer atwara thimu athondekerwo. Now it is the work of that shop, Bonnie Mobile Spares. But now it becomes the problem of the influencer. Agikorwo hena mundu uronire ndukeyo through we mwenye na arathi hau na araga guthondekerwo thimu kana arathondekerwo uru na aroka na arauga, and yes, the influencer didn't raise any alarm. Now it becomes your problem. Na hau niho ngwiciria Jeremy Damaris aragikorwo akidragwo in all this story. Ndiye kana ni uri wakonwo mugunda, ndiye kana ni uri wekora in any of those scandals. Either you, your family members, your friends, tell us how the story was. Nigetha tukorwo tukimenya uria maundu maya makorwo magithi na mbere, na nigetha tukorwo tukiprevent the other person gukorwo agikwo the same way.